mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
vumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Inoni Theophilus TV Murata wa Ngai.
ngwihoka o thakame mwathani arogocwo rekei twihoke Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na twĩtĩkie kĩgeranio gĩothe kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ na kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku nĩ tũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio gĩothe kĩrĩa gĩgũka igũrũ rĩaku nĩ ũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka biũ. Na nĩ ũkũhĩtũka nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8 kamũra-inĩ ga 9. Nĩ tũrathomire nawe ira Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 7 na ka 8. Na nĩ kiugo kĩragĩire no ritũ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ, na ngakenera Ngai na ngakenera Roho Mũtheru ũrĩa ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo, na ngetĩkia andũ ira nĩ mageria kwĩiganania na ngũkũ. He mũthuri ũmwe ũrarĩrira mũno na ararĩra maithori ma ruo mũno atĩ ndaroĩ ngũkũ ĩno nĩwe ũmĩgũragĩra irio, ngũkũ ĩno nĩwe ũmĩakĩire kĩaga kĩu, agacoka agakorwo no nĩ mũkĩrĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ mũkĩrĩte na ti nguĩre mũtharaba-inĩ, atĩ ĩna meciria ma kũmenya harĩa yanyita karũbaũ ũguo ĩkome ndĩngĩkarekia na ndĩngĩgwa. Mwathani arogocwo. Na aranjĩra nĩ akenio nĩ Ngai mũno nĩ kũmũrutana kĩrĩa enakĩo gwake, na ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa magegania ndarĩ athikĩrĩria rĩngĩ, atĩ arokĩrire arakora agĩthiĩ kwĩharĩria kuma, arakora ngari yake nĩ ĩtũrĩkire kũgũrũ, na ndararĩ na spare. Aroiga rĩu gũgĩeterera gũkĩara ikara metha-inĩ arekĩra TV. Bwana asifiwe sana. Aranjĩraga githĩ nĩkĩo ngari ĩtũrĩkire kũgũrũ nĩgetha ningithanio na ngũkũ? Ngari ĩtũrĩkire kũgũrũ nĩgetha ningithanio na ngũkũ? Ngari ĩthirire pumzi nĩgetha ningithanio na ngũkũ? Bwana asifiwe sana. Na ndĩramũhoera mũno, ira ndĩrahoire andũ aingĩ mũno mũno mũno, ndĩrahoire andũ makĩria ma 18 makĩhonoka na magĩcokerera Mwathani, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo nĩ ngũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkĩrwo nĩ ngũkũ. Ũngĩaranjĩra nake akoragwo arĩ karani ka igoti, aranjĩra rĩu niĩ ndiĩ kana nĩ kũricaini ngũricaini kana nĩkĩ, tondũ kau karamu ũguo ũroigire nĩguo. Ũguo ũratwĩrire ũhoro wa karamu, na wani aranjĩra na ndiecirĩtie ũhoro wa karamu, ona ndĩrekire bei ya karamu, ona karĩa kagoro mũno rĩ, karĩa gũgĩtuĩkaga nĩ kagoro mũno ta gaka ndareheirwo nĩ Josephine, gaka gatongoria. Bwana asifiwe sana. Kaiyaga mbeca nyingĩ gũkĩra bei ĩrĩa koimĩte. Ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokania, tondũ Ngai nĩwe ũrahonokania ti niĩ. Kwĩna kĩgeranio ũkũgerera thĩinĩ wakĩo, na wahĩtũka gĩkĩ ũgũkorwo ũthiĩte mũno. Na Ngai ũndeithie kũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa kĩ mbere. Ngai ũndeithie kũhĩtũka kĩgeranio gĩothe kĩrĩa kĩ mbere.
na uhoro ucio wa ngũkũ nĩ ũratũmire andũ aingĩ moimbũre na moige Jesũ nĩ mwathani, ona nginya andũ arĩa metigagĩra Ngai maandĩko-inĩ andũ makamaka, andũ arĩa marĩ igweta, tondũ ira andũ matinetigĩra kũnjĩra wabici iria mahũrĩte thĩinĩ wa makambuni-inĩ, thĩinĩ wa mawabici-inĩ, na ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai arute wĩra. Andũ aingĩ nĩ mekũrota iroto cia kũmacokia na thutha. Nĩ ũkwĩona wĩ thukuru, nĩ ũkwĩona wĩ primary, nĩ ũkwĩona wĩ secondary, no nĩ ndakũprepare tene. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩgeranio kĩa Ngai na kĩgeranio kĩa ngoma. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu nĩ kũhoerwo ahoeirwo rũtha, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ayubu ndarĩ handũ agwetirwo, Saitani ndarĩ handũ agwetire ũthingu wa Ayubu. Saitani ndagwetaga ũthingu waku. Orio nĩ wanyonera, oigire ũcio rĩ, tiga mũrathimĩte na ng'ombe na ngamĩra rĩ, ona tiga mũrathimĩte na irĩtu athaka na anake athaka rĩ, tiga mũrathimĩte. Saitani aroraga material things. Tiga mũhete rĩ, gĩthaka kĩega rĩ, ndarĩ handũ angĩoigire tiga mũthingu. Aroraga material. Saitani agũthitangaga na material things, na nĩcia kũgeragia nacio. Ngai ndũkareke indo iria ingĩũka moko-inĩ maitũ citũikie kĩgeranio-inĩ gĩaku, tondũ nĩ ũkũrathima andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo Saitani kĩgeranio gĩake nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana design ĩrĩa gĩũkaga nayo, no menye akoragwo akũhoeire rũtha, na rũtha rũkaneanwo. Kĩgeranio kĩa Ngai ona ũngĩikio mwaki-inĩ, Ngai nĩ endaga kuona kana no ũmũkane. Ona ũngĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, Ngai nĩ endaga kuona kana no ũmũkane. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ tũroigire nĩ tũgimarĩte, rekei tũrĩe irio iria nyũmũ. Mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ, matukũ no gũthiĩ marathiĩ, mathaa no gũthiĩ marathiĩ. Tũtikoiga hau hangĩ tũkaria rũciũ. Ihinda rĩakinyĩra rĩa Ngai gũtũhotithia kwaria tũkarekwo tũkaria. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndahoera ngoro yaku na meciria maku, ndahoera mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani, meciria maya maitũ, Ngai ndũkareke tũgwe kĩgeranio na kĩrĩkũ. Ririkana twĩ thikũ-inĩ cia gatagatĩ cia mahoya, na andũ nĩ mahoete Ngai kũrĩ ũranjĩrĩria hoete thikũ 8, we nĩ arĩkanĩria, nĩ ethiranĩria.
kuri rajiriria hoete thikũ 4 dry fasting ngaigua andũ acio nĩ magimarĩte kuri rajiriria hoete thikũ 5 ukaigua mũndũ ũcio nĩ agimarĩte ukera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. No kera Ngai nĩ wagĩrĩire tondu mundu nduri mundu hatire mundu ramurithia nduri na supervisor wi hau wa gukurangira ati nigetha hoye na ndukae kuria kana kunywa. Nduri na supervisor wi nake hau niwe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hoti. Ariũ na arĩ ithe witũ menyerera mũno na menyerere mũno na ngoro ĩno yakwa igue na meciria makwa maigue na njigue niĩ ndĩ gĩthire. Menyerere ndikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Nawe menyerera ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai tondũ nĩ kĩritũ. Ngai tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio gĩaku. Tũteithie Mwathani. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8 mũraini wa 9 na nĩ ndĩragĩkenire mũno mũno nĩ andũ gwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo hinya nginya kũndũ gũtiganĩte na ndĩrakĩra Ngai nĩ agĩrĩire. He mũtumia mũranjĩrire ararorire karamu karĩa acainaga ceki nako cia ũici sako-inĩ fulani araigua nyarara karamu mũno. Gaka nĩko gagatũma njage muoyo wa tene na tene na ndanahitha. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai nĩ maroimbũra. Ira nĩ mangĩrarĩire 350 harĩ ũndũ marathogothanĩtie. Aroiga ndegũcienda nĩ ahonoka. Bwana asifiwe sana. Arajiri rutaga na sako o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ararora karamu ũguo, ararora ceki ĩrĩa ĩ metha-inĩ hake, aroiga karamu ndigithĩria ũici ndũkũgiria ngona muoyo wa tene na tene. Nĩ ndĩrakenire mũno mũno na ndĩrera Ngai ndakanariganĩrwo nĩ mũthenya wa ira. Ona ingĩgakorwo ndĩ hatĩka-inĩ aririkane tu ira andũ nĩ mahonoka aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩgakorwo ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩhana atĩa Ngai ũkanjaĩra. Githĩ ndwacaĩire mũrũguo? Ndũkanage kũnjaĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Na tondũ ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rwa wĩra waku na rwa kanitha waku, Ngai njiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ngai arocaĩra mũtũrĩre waku na mũikarĩre waku. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Na ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ nigetha tũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai tondũ nĩ kĩritũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai na ndĩrũririkanaga wega wĩtagwo Sami Nene. Ngai wakwa baba wakwa ingĩona nĩ ngũmwĩra rũnjethere. Ngai witũ arogocwo mũno. Nginene tutigane na kĩrĩa nyendete mũno. Kĩgeranio gĩkwamba gũka igũrũ rĩa kĩrĩa we wendete. No nĩ njũĩ na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire Paulo akiuga andũ aya matikora no marikabu nĩ igũthiĩ. Bwana asifiwe sana.
Uguo nawe ndukura thiini wa ritwa ria Jesu. Ona nie ndikura thiini wa ritwa ria Jesu. Ndikugwa kigeranio kia Ngai, nawe ndukugwa kigeranio kia Ngai. Na ngiao giguko maitho-ini mao, na ngianyu ni giguka na njira ndito muno. Warora uguo ukona ma ici ni dollars igio ya njoke ngahonoka Sunday. Ngai ro tuiguirira. Hallelujah. We Ngai mwene hoti na mwene thayu, we uheanaga hinya wa mithemba yothe. Tuhe hinya ihinda riri ria ugwati na ria mutino, tutikagwe kigeranio giaku. Teithia mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkerirĩrie maũndũ ma gũthira. Teithia meciria maya maitũ matigecirie maũndũ ma gũthira. Teithia nĩmĩ ici citũ itikarie maũndũ matarĩ na kĩene na maũndũ matarĩ na kĩguni. Citeithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Kĩgeranio nĩ gĩkũritũha na nĩ gĩkũneneha, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Uguo nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio kĩa mũthemba wothe. Nĩ thengio we mũguũria wa maũndũ. Nĩ thengio we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotanagĩra andũ. Nĩ thengio we ũguũragia hitho ciothe hithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Kigeranio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩyonithania ngoro-inĩ ĩno na meciria-inĩ maya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga kũhitha ndundu ona ũrĩkũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ wega we Ngai wa igũrũ, mũthamaki mũnene wa nene. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie arĩ we, tũhotanĩre arĩ we. Tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe roho wa ũtaũku. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩkwĩra ũndirikane na ndũkareke ngwe kĩgeranio na kĩrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kemenyai goitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie.
igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩ mũitĩrĩirie roho nĩgetha mũmenye njĩra ya igũrũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8 kwambĩrĩria kamarĩ-inĩ ga 9, andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete, nĩ agegearu na makahenererio. Nĩ kũrega maregete ũtaarani wa Jehova. Rĩu ũgĩ ũrĩa makĩrĩ naguo nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndũkanetue kĩmenyi. Tera ũcio mũriganĩtie kĩmenyi. Ndũkanetue kĩmenyi. Ndikanetue kĩmenyi. Ndikanetue mũndũ mũũgĩ. Ndũkanetue mũndũ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokaga, na ona ũmũthĩ nĩ gũconoka maconokete. Ndika nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ hatarĩ ũndũ matoĩ. Ona gũkũ wabici-inĩ no tuonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩraga nĩ oĩ kũhingũra thimũ ĩno na ndoĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩraga microphone ĩno nĩ oĩ gũthondeka na ndoĩ, tondũ arenda gwĩtua kĩmenyi na arenda gwĩtua mũũgĩ akenie mwathi wake kana akenie supervisor wake. Ũndũ ũtoĩ uga ndũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ
metuaga moi maundu mothe na nio mathukagio na wabici ino. Bwana asifiwe sana. Tony enda gwetua ni uyu horo wa kamera ici. Agioka gucokora agathukia tondu aretua ni uyu no ndoi. Onawe kugu ukoragwo wira ugiaga andu tondu wituaga kimenyi oi maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Wewe ni ugiaga andu kuu wabici. Ona andu magigwatithanagia ndai nawe. He nduria ng'ani na niwe utakiri undu atoi niwe ndari undu atamenyaga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makoragwo mari imenyi. No ndukanetue kimenyi muru na more wa ithe witu. Undu utoi ugaga ndui. Undu uria ui ugaga ni ui. Handu ha guconoka. Na ndona kindu gwati togitua ni ui undu ugakuriga. Ni ugwati. He mwanake twathomaga nake atwarirwo kosi ya mechanic ni baba wao na ndari karirwo na ngari no ndahotagwo. Mwanake ucio ndoi kuhotwo ni taki Ngai ni amuhurukirie. Eragwo ng'ania giki ni kirasi akoiga aya sawe giki ti kirasi ukarigwa atiri nathire kurutwo ri nginya uria watwarirwo muthomithia githie kuria ciria kimurite mwanake wanyu ni nomo tondu oe maundu mo no amwireke ndari ndo angihota gwika. Ni kigongona ugwati. Bwana asifiwe sana. Na ni undu ubatie ni gutaukwo wimenye we uri uhana. Ona kanitha-ini ni tugiagwo ni andu aria moi maundu mothe. Kono ucio ni aretua kimenyi no ugakira no kaiganira no giakanyiha ndiri undu ndiui ona uria uyu undu agakira. Bwana asifiwe sana. Andu aria metuaga ogi ni guconoka maconokete. Ni agegearu. Tariu kuri andu maretua ni moi uria thitari na uria hana. Bwana asifiwe sana. Na riu andu ni maingirite muno morutani-ini maingi. No Ngai tuteithie tutigetue imenyi na tutigetue andu aria ogi tutikae guconoka. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu wituaga nioi maundu mothe na andu acio ni ugwati. Na leo ni kuri andu aria ungithomithia andu ungithomithia umwire atiriri kafeno ya thimu ri kafeno ya thimu ri ikagirwo guo akwa ni njoi na wamuonia menyari ndakoiga niwe wamuonirie. Mwathani arogocwo. Ndagiuga ndonirio ni Roici Muthoni kana Ellen Mucene kuruga mucere uyu kuruga cabaci ici. Ndagiuga tondu arenda gutua we niwe na andu acio ni ugwati. No ngiaga kwimenyerera mundu woneti undu ni akuninaga okorwo nduri wamenya. Bwana asifiwe sana. No ndeithio ni roho wa Ngai nguteithie nondu wa umenya nyiha
nyiha winyihirie Ngai. Ngai witũ nĩ atuteithie. Tondũ ona bũrũri na thĩ ng'ima ikarĩte ũguo nĩ kũrĩ ruo nĩ tondũ andũ arĩa metuaga imeni. Nĩ kũrĩ ruo nĩ tondũ andũ arĩa metuaga ogĩ. Na hĩndĩ ya gũconoka mũndũ aconokaga arĩ o wiki. Nĩ tondũ ũkoraga kwĩ ndagĩtarĩ ũthomeire maũndũ mothe. Ũgakora ndagĩtarĩ ũyũ nĩ wa ritho, atĩ nĩ specialist wa ritho, na ndirĩ ndaigua. Wathiĩ kwa magego ndagĩtarĩ ũcio nĩ akũraga magego. Wathiĩ mũgongo mahĩndĩ ndagĩtarĩ ũcio oĩ maũndũ mo. Arĩconokera mahĩndĩ-inĩ macio. Arĩconokera maitho-inĩ macio. Arĩconokera magego-inĩ macio roiga nĩ oĩ gũthondeka. Na nĩ kũrĩ andũ matendaga kwĩrwo na andũ matendaga gũtarĩka. Tũkagerie gwĩtua kĩmenyi. Bwana asifiwe sana. Ndũkagerie gwĩtua kĩmenyi kĩa maũndũ. Ona thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai ndikagerie gwĩtua kĩmenyi na njigue. Na ndikagerie gwĩtua ndĩ mũũgĩ ndikae gũconoka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metuaga gũtirĩ ũndũ matoĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Na gũtirĩ ũndũ merĩkaga, matiĩtarĩkaga, matiĩrĩkaga. Ni andũ moĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ona kwanyu your brother githĩ ndũmũĩ ũrĩa wĩtuaga nĩ oĩ maũndũ mothe. Ona wewe kwanyu icinda maiyũrĩ githĩ ndũĩ nũ wĩtuaga nĩ oĩ maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete. Andũ arĩa metuaga nĩ moĩ maũndũ nĩ gũconoka megũconoka. Na nĩ ũndũ itoĩ niĩ njugaga ndiũĩ. Na ũndũ ũrĩa njũĩ njugaga nĩ ngũgeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya. Tareke tũingĩre kũrĩ andũ arĩa ogĩ atatũ a njata. Hũthi kwa Herode tuoka kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Yahudi arĩ ha. Tondũ twakinya haha haku nja njata yabuĩria. Njata ĩngĩakĩrũganirie na watĩa kwa Herode no nginya ngĩambire gũthengera ũthamaki wa Herode. No nginya ngĩambire gũthengera ũthamaki wa Herode. Tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarĩtwo na ũrĩa ũciarĩtwo agakua na akariũka ndangĩanyitithanirie ũthamaki wake na ũthamaki wa Herode. No andũ no nginya mangĩaingĩrire kwa Herode nĩgetha makinyie riboti nĩ kũrĩ na mũthamaki ũciarĩtwo, na matingĩaingĩrire korwo njata ĩyo no yarĩ o hau. Ogĩ atatũ a njata. Athĩnjĩri Ngai magĩcario nĩ mũthamaki Herode. Ta igua irũgano rũrĩa andũ aya menaruo atĩ nĩ kũrĩ na rĩrĩ
na muthamaki ungi uciaritwo inyuĩ nĩ mũrĩ mwaigua ũguo makiuga nĩ kwandĩke ibuku-inĩ rĩa Isaia magĩkinyia ũhoro hau no matiatarĩirie mũthamaki Herode ũndũ ũguo thakame ĩgĩitĩka ya ciana ciothe iria ciaciarĩtwo ihinda rĩu cia tũhĩĩ athĩnjĩri Ngai nĩ maparticipatire Herode na ũgĩata twa njata magĩitithia thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩciria nĩ mũũgĩ no akorwo na ũrimũ wake wa mũthemba. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũtumia wetagwo Rahabu. Rahabu no nginya angĩagereirio level-inĩ ya kũhitha arũme tondũ ahithaga nginya arũme ene. Ũguo nĩoĩ aya ngũmahitha na matingĩoneka, hithaga nginya athuri a atumia ene, atumia ao magatinda makimetha kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na mationekaga tondũ akĩrĩ mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro-inĩ wa kũhitha arũme Rahabu ndarĩ mũgeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio wa kũhitha arũme. Bwana asifiwe sana. Na akĩmenya aya ngũmahitha na nginya na mũthamaki ũkarũgama gwakwa ũguo ngũmũhe ũhoro na gaka gakwa aya ndekũraga, ici njamba ndekũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ kwa mũndũ gwĩtwo Rahabu no kwaingĩrirwo, ndũkariganĩrwo nĩ kwaingĩrirwo. Ai, niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa kũhitha arũme, niĩ mũtumia mũthaka ũũ tũtingĩkĩrĩ nao haha, ndũngĩkĩingĩrĩte nginya ndũthiĩ ũmethe nũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Arĩ na ũmenyo wa kũhitha arũme, na tondũ Ngai nĩendaga kũmũkũra na nĩendaga kũmũhonokia, akĩmenya ũyũ wĩna ũmenyo wa kũhitha arũme ũyũ nĩwe ngũnengera njamba ciakwa na nĩekũmahitha na matikuoneka. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme angĩingĩrio ũguo kwa Rahabu, ngwĩciria Rahabu nĩ atumia ũndũ mũrorekana ya mĩrengeti-inĩ na hau thĩ wa matiresi mora mokaga gũkũ gwakwa, gũtirĩ Rahabu ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũguo ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai mũmenyo ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai, reke ũkinye harĩa ũkinyaga. Harĩa ũtoĩ uga ndũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete, nĩ agegearu na makahenereria arĩa na makahenererio nĩ kũrega maregete ũtarani wa Jehova. Andũ arĩa metuaga ogĩ matingĩtarĩka na ũrothi kũmera thĩ nĩ ĩrathira tondũ wa kũrega ũtarani wa Jehova. Mambagĩria gũkwĩra mũndũ ombĩtwo atĩa, oimĩte kũ, matingĩtarĩka. Aya amena Kristo matingĩtarĩka. Bwana asifiwe sana.
tondu ni kurega mathegete utarani wa Jehova ni mohigireire muno na ni tao aya ogeta twajeta ni mohigireire muno uhoro wa guthoma maundu maria mathomete no utarani wa Jehova matingitarika kiugo kia Ngai ndungimahe ona matingikigua. Bwana asifiwe sana. Na gikorwo matiraigua tarani wa Jehova ri ugi uria makire naguo ukiriha no kire waki. Bwana asifiwe sana. Ugi uria makire naguo ni uriku? Umenyo uria makire naguo ni uriku? Githeti wa thino. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka maundu mothe maria tuli thiini wamo na maria twikaga na maria tugeragira thiini wamo, ndukanetue ni uyu undu utoi. Ndukanetue ni uhigireire maundu-ini. Ndukae guconoka na ndukae guikara ugegearite. Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Wahata guconoka kana uikare the ugegearite, uikare uguo ugegearite. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Guciragia uhoro wa mundu gwitua nioi na ndoi ugeragira maundu-ini maingi muno maritu, ugeragira ndiro-ini nyingi muno. Ona ndereba, tunaga ndereba ota ukora mundu ndoi ngari wega no arakwira nie ndi ndereba biu. Nie ndi ndereba biu, ndaretikira ndoi. Ni njui hanini ndiui wega ndimenyerete no ndireruta. Bwana asifiwe sana. Nginya naya ya atumia aya ni kuri mundu aya atumia itu utari kindu atoi kuruga, oi kuruga indo cio no athi kuruga ngima tihi ina mutu thiini na ni ngacu. Nirona ngima ngacu ina brown thiini ihite mwena umwe ni hehu na to ndaretikira kuga ndoi nie ri gakima ni kahingicaga kuruga kindu kiria njui kuruga wega ri tungiria na tukene ri ni kamukimo. Bwana asifiwe sana. Kuri ungi wandikitwo wira guku last year kiuga nioi kuruga na tene athomeire wira wa chef o guku gwakwa kadiramuhe ciakwa neiba itakiui kwa neiba uria gukoragwo. Imwe ni arugire mathainiro akimuroro uguo agitigana nake. Ndaretikira kuga ndoi. Bwana asifiwe sana. Ndaretikira aretua ni mugi muno, ni ohigireire muno uhoro-ini wa gukanda micabaci, ni ohigireire muno uhoro-ini wa kuruga mikimo, ni kuruga tumarenge na ndari undu oi. Kuna kitu anajua. Ndagerera riko nigetha unyite undu uyu na njira ndito. Akaruga tu irio kare ici rugitwo no mundu thomeire kuruga no muroro no kona ati ona tathomeire ni mundu mugima ndonetio ni nyina kuruga ngima
karereirwo kuyu ndonetio ni nyina gutherukia tumitungo tondu ni tumaundu tungi ni twa maitho andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wakorwo ndũĩ ũndũ tiga gwĩtua kĩmeni. Tiga gwĩtua nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, ndũngĩmenya maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na koja andũ a kitchen ndimenya nĩkĩ gĩtũma mũteng'erarie na kitchen ũguo. Andũ a riko mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ metagwo andũ anja. Andũ anja rĩ nĩ na hau nja gwetha tũnyeni, gwetha tũmatharũ, gwetha tũwaru, ũkĩrugĩre Adamu kamuki. Ũgĩcoka ũroiga nĩ ũĩ gũtukania na ndũĩ. Nja nĩ gũthiaga gwethwo. Atiga nĩ hanini ngiugaga mũkorwo nĩ inyuĩ bread wina. Mũgatũcarĩria ithuĩ mũgatũrehera haha na George Kĩarĩ tũkerĩra. Ngai witũ akĩrĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Wakorwo ndũĩ ũndũ uga ndũĩ. Naguo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai tarekei tũtige gwĩtua special. Tarekei tũtige gwĩtua nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. Nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mũtikwenda gũcoka gwĩtwo bread maker, ona mwĩtwo bread winner. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũmenyaga nĩ kũrĩ andũ matoĩ ona hanini ona ũhoro wa riko. Ona ndũmenyaga ona nyũmba yaku no ũingĩre ũgakoraga gumboot ĩ harĩa dining, makoro ma marigũ me hau kĩrĩa kametha-inĩ, nguo cia ciana na nĩiranunga mathugumo ciĩ haha. Na nĩ kwa mũndũ wĩna gĩtambaya gĩa Theophilus Church, Theophilus Women Council, waingĩra kuoga kwa haha bishop no ũrĩa tumire ũkamenya nĩguo imaga. Atiganĩtie nyũmba ĩhana ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ nginya kwĩhurĩria tũmaĩ nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ andũ nginya ona kũhurahura kametha nyũmba kwao nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ andũ me gĩko kĩruo. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũĩ no gũkorwo mathĩna mangĩ mageragĩra ciana ciaku nĩyo marehagĩrĩra nĩ gĩko, tondũ kũu gwaku Ngai atangĩgĩcera. Ngai witũ nĩ mũtheru. Kwaya gũkorwo maruo mangĩ monekaga ihiko-inĩ cia ciana citũ cionekaga nĩ tondũ aciari aitũ me gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩnderĩgĩte gũcera kwa mũtumia ũmwe wa kanitha, ngĩkora nyeki ĩ mũrango-inĩ. Ndacerire ateharĩirie. Tene tũrĩ azima mani tũkĩambĩrĩria kanitha. Ngĩmwĩra ng'ania ũũ nĩguo ikaraga. Gũkũ Ngai nĩ aceraga. Toya banga, ongorire na ningĩre gwaku tamba woe banga.
ndamurugamirire tari nie murume agitheria toya mai wambe uthambie nyumba ino na weherie indo ici ciothe guku metha-ini we igithe mundu ni ari hinya wa guthambia ni kurega regaga ni uguta wa daimono ni kuri andu marohoragwo na roho wa uguta wa giko Ngai itoro tuteithie gugithambia gugithera na gugitugutu Ngai itu ni mwihokeku no uguo niguo ndekire na ndingigwitigira ndugeci ati nguka hau gwaku tondu oka gwaku ngwitigire gwakwa gwigiko ngukwira gwigiko Bwana asifiwe sana ukiri mwana wakwa wa kiroho ngukwa gutara niki atithiage metha-ini kwa mundu ugakoragwo ucuru waitikite iyo ni uria twahangire guku ni uria twahangire gicofu we ni tutina nginya ta inuma ya kuhura metha no tindaga njuku na kibura na gikuru kwa your neighbor na ndetori ndungiheka ndungitarika Mwathani rogoco na andu magikurora ri na we ukiuga ri urona we muge muno urona we no menyo muingi muno Ngai ro tuteithie na Ngai toro tuiguirira tha gatagati-ini ka maundu mothe maria turagerera thiini wamo ndukareke tuconoke ndukareke tuconoke Mwathani arogocwo andu acio nĩ gĩko nĩ andũ ũgwati matitarĩkaga nĩ anyinyi mũno matarĩkaga na reke ngwire ungikona mutumia woima guku ruci-ini athio rũra thoko ciothe acoke oke hwaini egũthagũthe tũmagũrũ ũguo atĩ nĩ mũnogu ndehota gwĩthamba nĩ agethamba rũciũ ũcio mweherere tene ũtanakũra we onokorwo nĩ kũmũria kũmũragia mũcokie ũmwĩre amba ũrutwo gwĩthamba Mwathani arogocwo ona athuri to gũkĩrĩ makĩhana ũũ nĩ egũtinda koroga gĩtanda gĩkinya kuo nĩ thimiti ĩkuo nĩ wega kwĩrihũra andũ aya matitarĩkaga na andũ aya metuaga nĩ ũgĩ mũno no ũgĩ ũrĩa tũrabatarania ndagĩka-inĩ ĩno ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩkũ ũmenyi ũrĩa tũrabatarania ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũmenyi ũyũ nĩ ũgĩ wa roho mũtheru nĩ ũgĩ no ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai tondũ thĩ ĩno nĩ tũkũmiuma na twaikara na ũrimũ ũrĩa tũrĩ naguo twage gũtarwo na tũtarĩke nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ tũgũtigwo arĩ na ithe witũ Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ndukae kwĩona ta wĩ mũgĩ ndukae kwĩona ta ũkinyanĩrĩtie ithimi ndukae kwĩona ta wagĩrĩire mũno maitho-inĩ ma andũ aingĩ ndukanae gwĩtua special Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũnene atĩ andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka maconokete nĩ agĩgearu na makahenererio nĩ kũrega maregete ũtarani wa Jehova rĩu ũgĩ ũrĩa makĩrĩ naguo nĩ ũrĩkũ rekei twĩtĩkĩre gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai rekei twĩtĩkĩre gũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai
rekei twetikire gutarwo ni roho mutheru wa Ngai tondu wa kuria twerekeire. Twaga gutarwo ni roho mutheru wa Ngai na twaga uge wa kiugo kia Ngai ni tugutigwo. Mwathani arogocwo. Dan Kuria arenda kuhonoka, nikumuhoera. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu wa andu aria mareririria Mwathani na makoimbura mawihia na mawaganu mao. Ugi uria ndirenda tumathie ti ugi wa guku muhuro wa riwa, ni ugi wa na iguru ari na rithe witu. Ugi no wa kiugo kia Ngai nigetha tugaturania na Jesu witu. Na ni ugi no tauku wa maundu. No tutikae gwitua turi ugi. Kotarona ndikure ndomiga niire ni ndahonokete 1979 mweri wa kana na mweri 3 thaa 6 cia muthenya. Riu ya matiri andu amuhonoka no gutiri undu manginjira. Niire ni ndi mukuru muno kiroho, ni ndire waira. Ni haya deliverance njikite yothe. Ni teiga theology ndina degree icio. Rora njara itanaganda theology ndina degree icio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muigua tha ariu na reithe witu. Tiga kwigutha githuri ni umenye uria winaguo. Tiga kwiona ta wi mugi, dige kwiona ta ndi mugi. Nie riu ni tuingira uhoro-ini wa kiroho. Nie ndire mwana kiroho. Nie no kirikia kugweta sentence imwe ni ngurikagia tondu ndi mugi muno kiroho. Nie ndi mugi ona itagikuaga Bible. Fellowship ciothe ndikuaga Bible tondu ndi muhigiriru muno kiroho. Nie hai hujagia mithikare gandare na ndire na kirikaniro kia mundu. Ndi muhigiriru muno uhoro-ini wa wira wa Ngai. Tiga kwiona ta wi mugi. Niguo maandiko maratwira nigetha ndukae guconoka. Urenda guthondeka ciuririe Jesu oragio ni athamaki ni gucokia tangiacokagia. We niwe muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We niwe muthamaki wa Yahudi. Bwana asifiwe sana. Akiri na aja ciothe no ti kundu guothe acokagia. Ngai ni atuiguirire tha na atuhe uhoti na Ngai witu atuhotanire maundu-ini mothe na tutige kwiona ta turi ugi. Tutige kwiona ta turi na umenyo munene nigetha tutikae kugegeaga na tutigarege kuigua utarani wa Jehova. Tondu ngiona wi mugi nduna wona kanitha-ini kuri pastors matakuaga Bible. Akiri pastor we ona kwi wiho wanjirira ni pastor anjirire riu were ukinyite na ndubati kuhoera irio kiria ona ndubati ko utindaga ukihoya ugikoma no giukira ngirigo anya gimari ni wedo hoyaga ni ndikire pastor ndirakihoya ki haya ona nduhoyaga ukiumagara ni ndi pastor anjirire uguo muthenya barigisi kiamba ngiona agatari guo tondu ari munyinyi.
Bwana sifiwe sana. Ngai roto yuwirira tha na tuhotanire. Ndukanetue nginya special wira-ini uyu wa Ngai. Ndukanetue wi mugi muno, tiwe niwe ukwaria na thimo muno, we niwe guthimana. We Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Andũ arĩa metuaga ogĩ nĩ gũconoka magaconoka, nĩ agegearu na makahenererio. Nĩ kũrega maregete ũtarani wa Jehova. Rĩu ogĩ ũrĩa makĩrĩ naguo nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana, nĩ gũkorwo andũ acio othe o mũndũ ethinĩkĩrĩirie. Nĩ waigua? O mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, kwarũma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa mũnene. Nao anabii ona athĩnjĩri Ngai ao magekana o maũndũ ma kũhenania, magakorwo maũndũ marĩa mararia no maũndũ ma maheni, maũndũ ma kũhenania. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ari na rĩithe witũ, rekei tũtige gũkorwo tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai cingĩka maũndũ me magigi ma kũhenania, nĩ tondũ wa kaũgĩ karĩa Ngai atũhete ũgakahũthĩra na njĩra ya kũhenia andũ. Kaumenyo karĩa kanini Ngai akũhete ũgakahũthĩra na njĩra ya kũhĩngĩca andũ aya meciria. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Na no tũkũririkana kũhoera Dani Kuria, ũguo ndũkehere laini-inĩ ĩno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 nĩ kũhoreria mahoreretie mwarĩ wa andũ akwa, makĩmwĩra atĩrĩ, gwĩ thayũ, gwĩ thayũ, na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ. Andũ marahorerio makĩragwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Andũ marahorerio makĩragwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Gũkumagarwo mĩena yothe na yumaga rũhuho andũ makĩragwo gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Gũtirĩ thayũ. Gwĩ thayũ, gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Ithiru nane kũrĩ andũ magĩithanagia thayũ, na hĩndĩ ĩyo marerana thayũ rĩ, moima gũita tatha. Thayũ ndũkuoneka tatha-inĩ. Thayũ ndũkuoneka magongona-inĩ moru. Thayũ ũroneka harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona rĩu tũkĩragwo gwĩ thayũ, gũtirĩ thayũ. Na arĩa marona gũtirĩ thayũ nĩ arĩa metanĩtio na Jesu Kristo, makamenya thĩ ndĩrĩ na thayũ, no gĩe na thayũ. Tondũ ũrĩa mũtongoretie nĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo. Ira tũreroreire na mũndũ ũmwe ngari nene mũno ya mũthemba wa FH ĩngunũrani, ĩkuĩte mathandũkũ maingĩ mũno ĩkĩmarutana Nairobi, mathandũkũ makĩria ma 40, na ndĩramĩhũra mbica. Ndereba ũcio ahĩkanĩte na kũmambatia ndiũ kũrĩa mararoragio, no nĩ haha bypass Kiambu, mararorete na mwena wa na gũkũ rũgongo Gĩthũngũri na kũu ũguo, kana aragĩthiaga Kiambu taũni ndiũĩ. Ũkonaga nginya ngari nĩ ciamweherera
cioro ciona kiria gikuitwo mundu akehera ukona andu othe ni mainamia ngingo tondu gutire thayo. Ndireroreire ngari iyo ndiroiga ni magutire thayo. Ni ihenya ria gutwara mathanduku tondu ni gukwirwo muno. Gutire thayo thiini wa matura-ini maria tumite. Gutire thayo thiini wa matura-ini maria turi. Gutire thayo. Nidiroreire ngari cia andu maigana ona hau aria mariroreire rori we kihituka kajamu-ini. Ndirona andu othe menyitira steering-ini uguo. Ukona mundu na niaremirwo ni gukura tondu niaigua thayo ni waga. Warora mathanduku maria makuitwo no kamenya maya matiikiragwo mburi mekagirwo andu. Marekirwo andu aria makuite. Ukaigua ni woga thayo. Na wanene maratwira gwi thayo. Ni gutire thayo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Na Ngai witu ni atuhotanire. Ni kuhoreria mahoreretie mwari wa andu akwa makimwira atiri gwi thayo. Uguo ni kuhorerio turahorerio. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Tukirwo gwi thayo no gutire thayo. Gutire gikeno. Ndiriroreire ngari iyo uguo na ndiramihura mbica no ndu na kimicapture wega. Ndera Ngai ni magutire thayo. Werora mundu uria ararora kana ni ndona akona ni ndona akainama. Ukona andu marutite nginya mutwe merorere ngari iyo wega ni mathanduku ikuita mathanduku ta 200 mathanduku ta 30. Igutire thayo. No thayo uyu ni ukuonekana hari mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thayo uyu ni ukuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai ni tondu wa wihokeku waku twetia thayo uria umanaga na kuriwe. Ni twirireirie kuhituka kigeranio giaku. Ni twirireirie gutarwo niwe. Na tutigwetua andu ogi hindi ingi. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndanegera na Dan Kuria hamwe na aria angi othe merireirie kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ndahera mawihia na mawaganu ma Dan Kuria hamwe na aria angi othe mekumbura na moige Jesu ni mwathani ndagika-ini no na ithaa riri. Ndahera mehia na mawaganu mao. Ndahera mehia ma thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nini. Ngai maririkane no mahonokie. Aria matumite maritwa mao muthenya wa ira na aria matumite umuthi. Ndaria thayo iguru riao. Ndaria gutherio iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Rekei tuge amen. We hau na ni urenda kunengera na muturire waku hari mwathani ugathutha wakwa. Jehova Ngai torio turaga muoyo na torio uikarire giti gio thingu na gio theru. Ni ndatua matua mega na marumu ma kuhera mawihia na mawaganu makwa. Ndoibura rucini ruru na ndoiga Jesu ni mwathani. Ngai ungienda ri njiguirira tha. Ungienda ri honokia na uthare ugwati-ini wa mawaganu, ugwati-ini wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai ni kuhonoka ndahonoka ndi muthuri, ndi mutumia, ndi mwanake, ndi muiritu na ndi mwana munyinyi na ndoibura ndoiga Jesu ni ahonokanagia. Ni ngwanirira njuge thi ino yothe ati Jesu ni ahonokanagia. Sokera thutha wakwa o ringi. Ndatua matua mega na marumu ma kumbura na kuga Jesu ni mwathani.
ndatua matua mega na marumu makwanirira thino yothe na hunjie njuge Jesu ni ahonokanagia. Nigwanirira kuri andu a nyumba yakwa, nigwanirira kuri arata akwa, ndimere Ngai ni ahonoketie. Ndetigithukania na waganu wothe, ndetigithukania na maundu mothe moru makuma kusimu. Ndatua matua makwiyohithania na thakame iria iraitikire mutharaba iguru. Ngai witu aroturirikana, Ngai arokuririkana, Ngai arokuhotanira, na Ngai agwike wega. Nidahonoka ndi muthuri, nidahonoka ndi mutumia, nidahonoka ndi mwanake na ndi muiritu na ndi mwana munyinyi, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Awandahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airitu aya mahonoka rucini ruru, ndamahitha guoko-ini gwaku. Mereithiria riwe no mamenyerere. Ndamathiriria hinya wa ugi uria umanaga na kuriwe, ndamathiriria hinya wa ugi wa Roho Mutheru, nigetha mataukwo ni mahinda maria turi, na ndukareke hagio no mwokura. Reke marugame wega kiugo-ini giaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maithori
mathina nieitire ndakare gikuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia